Mwĩroreri nĩ twacokereria na Vaisa thĩinĩ wa part 2 ĩno twĩnayo, na angĩkorwo ndũneyonera part 1 nĩ tũrakwĩhoya ũthiĩ o hau wone part 1 nĩgetha ũhote kũnyitithania na nĩgetha ũhote kũmenya rũgano rũrũ ũrĩa rũrathiĩ. Na no tũrakũhoya na njĩra ya gĩtĩo mũno wenderee gũ subscribe nĩ tondũ ĩyo no yo support ĩrĩa ũngĩtũhe, na ũgatwandĩkĩra comment nĩgetha ona guest witũ mũgakĩmũhe courage, mũgatwandĩkĩra comment na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Na rĩu rĩ, tũgũcokereria ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, tuma ha nĩ mwana Ndaingĩra rehabilitation nĩ twana na sergeant. Aya. Na ndatunywo indo iria ndarĩ nacio. Na itanathiĩ na mbere rĩ, ngĩcoka na harĩa he ũndũ ngwĩrire ũrĩa ndarĩ ring leader wa, sorry mũthikĩrĩria, nĩ gũcokia thutha hanini tondũ ndĩrenda tũnyite na tũnyitane. Harĩa ndarĩ ring leader wa airĩtu arĩa mendagia rĩ, twakinyĩte andũ ngakorwo twarĩ commercial sex workers na harĩ na constitution, nĩ twarĩ na constitution. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ constitution na gũtirĩ gĩkundi gĩtarĩ constitution. Rĩu gĩkundi kĩu rĩ, kĩarĩ ndũkendie raithi, ndũgatwarwo coro na ndũkae kũhũthĩra protection. Na mũndũ oka na mbeca nyingĩ rĩ, no ũkue nyingĩ no ndũka minimize. Nĩ gĩkundi nginya rĩu nĩ registered, nĩ ndatigia nginya gĩtuĩka registered. Ona itoka rĩu nake ũragĩũkire rĩ, agĩũkire ndaritaya. Waga kũhũthĩra protection rĩ, ndũkũrwara? No nginya ũhũthĩre protection. O no nginya o ndũkage ndũkage kũhũthĩra. Nĩ kũrĩ nginya cia atumia. Nĩ kũrĩ nginya cia atumia. Obuchi wamĩkĩra ĩgũikara mwĩrĩ-inĩ 30 minutes. Ũguo mũndũ ũcio ti protection arahũthĩra, we wĩnayo. Kaĩ ngũkĩmenya icio? Hĩ, nĩ iheanagwo nginya thibitarĩ. Tũtũraga thĩna wa Mwathani. Yeah. Nĩ iheanagwo nginya thibitarĩ. Yeah. Okay, ũyũ werwo ndekwendia raithi rĩ, tondũ mbeca icio mũgũcoka mũgayane kana Aca. Kana no ciake? No ciake, no twamenya rĩ, amenya nĩ athũkia mbei rĩ, nĩ hau nĩho hathũkaga, no nginya tondũ nĩ egũkorwo na competition. No nginya ũrĩhe kana twambe tũgũtunyange mbeca cigana ũna kwahũthĩrwo tũkĩoyaga, no nginya kwĩna kwarĩ na faini, I mean. Aica. Ti atĩ ndarĩ mwega, nĩ tha ndaiguĩrĩirwo. Ti atĩ ndarĩ mwega. Rwĩmbo rũrũ rũthiaga atĩa? Nĩ rwa Nĩ Wanyoike. Ngai waiguire thania gĩthondeka Ona he rwa mũigai ngĩarĩra. ugaga atĩrĩ, ndingiuga ndiarĩ mwega, kũu no kwĩhenia, nĩ tha ndaiguĩrĩirwo. Nĩ tha ndaiguire kaũndũ ta kau. Na ndaiguĩrĩirwo o ũrĩa kwarĩ. Rĩu mehia makwa marutirwo mũtharaba-inĩ. Oh yeah, nĩ Aya. mũtharaba-inĩ. Eh. So rĩu rĩ, mũtharaba ũyũ ngũka gũcemania naguo rĩu gũkũ rĩu ndĩrathiĩ. So rĩu ngĩambĩrĩria na part two, reke njuge nĩ twakinya harĩa ndaingĩrio rehabilitation center na ndatunywo gacohi na nĩ gaitũ. Na gaitũ ahũra kĩbiriti ngĩona nĩ ma nĩ niĩ ndecinaga nda yakwa, no nĩ thutha wa kwĩmenya tondũ ndamwĩra ti kaba ũngĩakĩrekire ndĩgaite nda. Ndathiĩ ndatunywo indo iria rĩ, Sunday nĩ ndagĩire ihinda iritũ tondũ withdraw nĩ ciambĩrĩirie kũnyita. One thing, nĩ ndambire ngĩkoma ward 6, ngĩkĩrwo ndawa ĩtagwo Pabrines. Ĩyo ĩkĩragwo 5 to Tondũ no 7 nginya days. Kĩũndũ kĩrĩa kĩambe kĩrutwo Ah, yeah. thakame-inĩ. Gwĩkĩragwo 3 to 5, no ĩkĩrwo 3 days kana 5 days, yakwa yathire 5 days. Kuma hau, tondũ ndahũthagĩra heroin rĩ, nĩ ndethecaga rĩ, ndethecete rĩu nginya ndethecaga gũkũ nĩgetha ingĩre wega. Kai. So rĩu rĩ, nĩ ndacokire, and thanks to Governor Mamuhuruku wĩra, Governor Mwangi wa Iria na minister wĩho wĩtagwo Mbai na kũrĩ andũ, by the way, tũtiroraga andũ arĩa mangĩteithia. Andũ acio nĩ manyitĩrĩire handũ haraihu mũno, cause rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndacokio na njokerie Dr. Mbũrũ ngatho, that's not director wa health Murang'a. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ andorire mũno, nĩ psychiatrist by the way. Na rĩrĩa okire andũ ma ward 6, ndacokio ningĩ, ndanyitwo rĩngĩ nĩ kũndũ ndarĩaga nginya mwaka ũyũ nĩgetha ngerie gũcũna. Ndanyuaga cai ngarĩo tondũ ndamenyerire kũhũthĩra indo ta icio. Ngĩingĩra rehabilitation ndakiro ndarĩ na 48 kgs. Ta cia kana So rĩu rĩ, ndacokio ndacokio ihura rĩngĩ rĩ, nĩ ndanyitwo nĩ withdraw ĩngĩ, ngĩtũmwo nginya Kenyatta, kũu ndekĩragwo methadone. Nakuo gũkũ rĩ, ndekĩrwo Pabrines, nĩ ndacoka ndoka ndandĩkĩrwo ndawa ĩtagwo Encorate ya withdraw. Kũu rĩu ndauma kũu, ndauma Kenyatta ningĩ ndacokirio rehabilitation rĩngĩ after gũkoma. Rĩu ndaigua ndakoma thibitarĩ wiki 3, ũmenye yarĩ deep. Kũu ndacokio koguo kũrĩa no mũrimũ weĩkĩraga nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Koguo menye ndanyuaga Encorate, nĩ ndekĩrwo Pabrines, nĩ ndanyua Encorate nĩ ũndũ wa withdraw. Nĩ ndanyuaga, nĩ ndoka ndambĩrĩria kũheo methadone. Nĩ ndokire ngĩambĩrĩria kũgĩa nginya njohi ĩyo nĩ yatũmĩte ngĩe nginya na pressure. Ngĩandĩkĩrwo Atenol. Ngĩcoka ningĩ nĩ ũndũ wa bangi nĩ ndanyuaga Olanzapine na Carbamazepine. Mũthikĩrĩria ndawa icio nĩ Icio nĩ indo nĩ kwa cio goro ĩ. Wagwo no Na mbeca nĩ wakĩrĩ ngwaga nacio. Toro rĩngĩ nĩ ngwandĩkĩrwo ĩngĩ ĩtagwo Amitriptyline. I recall them very well. Ndawa icio nĩ ciĩ goro mũno na ũngĩũria pharmacy kana mũndũ ndĩraria kana mũndũ anathiria Ka mũndũ ũciũĩ. Kana mũndũ ũcio nĩ ũkũmenya they are very very costly, especially no heroin, it is very very costly. So ndawa iria ndahũthagĩra, ndahũthagĩra ndawa cia goro mũno na nĩguo ndokire ngĩambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria gũteithĩka gũteithĩka. No kaĩ Sandy ona ngĩthondekagwo ũguo kana ngĩrehabilitatagwo ũguo, mind ciakwa ciarĩ atĩrĩrĩ, ndaikara duration time ĩrĩa ngũikara rehabilitation, ndauma ngacokera ũrebi wakwa. Ndirarora atĩ ũrĩa nĩturutĩtwo kana kĩ. Ndũrona ngarama ĩyo yothe we? Ndirona ngarama ĩyo yothe. No nĩ wakũrĩhagĩra ngarama ĩno? Nĩ ngavana Mwangi wa Iria na Mwangi amũrathime. Ũngĩrora Murang'a Murang'a rehab documentary rĩ, kĩrĩa icio nĩ ikoragwo kuo twĩ rehabilitation. Oh, you can see the way I was na ngĩaria. Kwa niĩ ndaikaraga ngĩikara ndarĩ thikũ ciakwa ithire njokerere njokerere macohi. Ndũramaka ma Ngai. Thikũ ciakwa ndauga thire njokerere macohi rĩ, nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe rĩu nĩ kũrĩ ahunjia marehagwo tondũ program ĩyo rĩ ndĩkoragwo ĩrĩ religious, ĩkoragwo ĩrĩ spiritual. Koguo nĩ kwarehagwo andũ atungatĩri kana andũ a ndini ngũrani ngũrani. Na remember hĩndĩ ĩyo I was a Muslim. Aya. Yeah, I was a Muslim. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa Ona ndaingĩrire hĩndĩ ĩno ũreka maya mothe managĩ maya ndĩmete managĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire kũu rĩ, he mũtungatĩri wokire kũhunjia kũu wĩtagwo ICK wĩtagwo Kĩng'ori, wĩtagwo Kahiũ, Reverend Kahiũ. Kahiũ nĩ ahoyaga Ngai mũno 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 mũno, nĩwe DY ũrĩ Murang'a South, na ndamũgeithia mũno. Ũgeithĩke. And Bishop Karano. So rĩu mahinda marĩa Kahiũ mokire na Kĩng'ori rĩ, is nĩ ahunjia makoragwo somehow nĩ comedian. Koguo nĩ ndathiaga kũmũthikĩrĩria nĩgetha njigue comedy. Oh, akahunjia agathekia andũ. Rĩu ndathiaga, rĩu niĩ ndathiaga tondũ nĩ okaga ngona andũ magĩtheka rĩ. So mũthenya ũcio nĩ ndamuire nĩ ngũthiĩ thikĩrĩrie comedian wake. But I never knew that hau nĩho ndathiaga gũcemanĩria na Mwathani. Waikarire atĩa? Nĩ tondũ Ng'ethe Steve augaga ndaikarire kĩhingo-inĩ wendo waku ũkĩnyita mĩgwate. So rĩu wendo wa Ngai rĩ, na wendo wake nĩ wokire ũkĩnyita mĩgwate. Na ngĩthiĩ ngĩmũkuĩria. Sincerely ona kwĩ ndĩtwaragia na Ng'ethe ngamũria karibu ũrarutia nĩ ũndũ wa rũgano rwakwa. Oi. Sincerely. Tondũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa aragia maũndũ mau, especially nĩguo niĩ ndathire. So mahinda marĩa ndathire niĩ ndathiaga gũthikĩrĩria. Na nĩ njũria nĩkĩ nyendete ũguo ngĩmũtarĩria. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire hau rĩ, nĩ ndathiaga thikĩrĩrie tondũ nĩ comedian. But rĩu ndathiĩ nĩho ndacemania na Mwathani. No ndikũhonoka. No kĩhunjio nĩ ũrakĩenda. Kĩhunjio ndathikĩrĩria. No ũgagĩkenera. Kĩhunjio ndathikĩrĩria. Kĩhunjio ndathikĩrĩria. Nĩ atũthekia. Kahiũ nake nĩ aingĩra. Ũcio nake nĩ akorwo na kĩheo gĩa kũhoya. Nĩ arekereria Roho Mũtheru ũcere ngiuga aya. Ngai koguo nĩ ahoyagwo wega ũguo. O gũkũ rehab ĩno. Yeah. So rĩu ndambĩrĩria kũmathikĩrĩria, ndambĩrĩria kũmathikĩrĩria, ndambĩrĩria kũmathikĩrĩria. Rĩu ningĩ ndoka kĩndũ tũreta step work. Nĩ ndambĩrĩria gũthoma mathomo maya mathomagwo rehabilitation. Ndambĩrĩria kuona sometimes jambo nĩyo nĩ ya mbere, you ask the higher power to restore you to sanity, tondũ nĩ arĩ naguo, it was sanity. Oh, Wa nĩ gatatũ ũgũrũki ma. Tondũ no in denial ũndũ ũrĩa ndĩretĩkĩtie atĩ ndingĩtuĩka, rĩu no nduĩke. So nĩ nda make decision, ndagĩ kũ make decision na kũgĩa a choice. Ndoka ya kana, ndoka ya kana nĩ ndagĩire na maũndũ ma taga moral inventory. Resentments iria ndarĩ nacio, ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ, resentment kana ũru ũrĩa ndarĩ naguo rĩ, nĩ ndacokire ngĩkira handũ ngĩona, oh, ndatũrĩte ndakarĩire mami mĩaka 17. Waikarire ũkĩmenya mũtũrĩre ũyũ Mami ũyũ ndĩratũraga ti ndatũrĩte- mwega. Ndamenya mũtũrĩre ti mwega rĩ, na Nĩngũcenjia ngĩona rĩu. bitterness ya towards my mom na gũtũra atĩ ndanyua ngiuga mami nĩwe wahĩtagia gĩtĩ. Nĩ ndacokire ngĩona ũndũ ũngĩ na another, ngĩona mami onakorwo ndathomithia ndarĩ naguo rĩ, Ũkĩrekia. Nani rĩ, mami mĩaka nĩ mĩaka ĩna atathomithirie, but nĩ athomithirie mwana nĩ wamũrera kuma e mũnini. So ndonire mami onakorwo ndathomithirie nĩ athomithĩirie kĩ Mwana waku. Ngĩona resentment ĩyo rĩ ndarĩ nayo harĩ mami, towards my mom rĩ, nĩyo nayo resentment may be my son ye nayo towards me. Yes, exactly. No korwo nake rĩ nĩ arakaraga tondũ wa kũigua ndamũteithia nĩkĩ, no korwo nake mwana wakwa, no korwo nĩ akoragwo na kĩ Agatuĩka traumatized in a akorwo way. Traumatized tondũ mwana wakwa kwĩ handũ anjĩraga atĩ mamu sikuje mkutano tondũ ngũthiĩ orio nĩ arĩa angĩ, huyu ndio mamako na vile ulewa vile utukanana. So nĩ ndokire harĩ moral inventory. Na korwo mũndũ no arore hau harĩ Mũrang'a documentary, nĩ ndaria ndĩ na ruo rũingĩ mũno, ngiuga ndauma kĩndũ kĩa mbere nĩ ngaherera mwana wakwa. Na relationship iria ndarĩ nacio rĩ, kwĩ nacio ndarekirie. Ta rĩu nĩ ndarĩ na ka boyfriend, nĩ ndarĩ na kamũndũ, no ndakire ngĩona atĩ na haha nĩ ngwenda kwaria, tondũ rĩu haha tũkwaria, ngĩaria ngĩthomithanagia, ngĩtaragĩria andũ. Nĩ ndakinyire handũ ngĩona ta rĩu ithuĩ arĩa tũkoragwo rĩngĩ tũrahũthĩra drugs kana tũranyua, mostly we women to affected mũno, we are so much alcoholic citũ, of which nĩ warora ũkona rĩngĩ mwana ũyũ rĩ, mwana ũyũ ũgakora mwana waku nĩ warauga ũthiĩ rehabilitation, tondũ nĩ ona nginya mwana mũndũ ũrĩa ũrathiĩ nake rĩ, nĩ mũndũ mũnini, nginya nĩ ũramũcono mwana ũyũ agĩthiĩ kwĩrwo nĩwe baba wanyu rĩ, nĩwe thoguo rĩ, Ndarenda. Ndarenda, nĩ aracono, nĩ araconoka. Kwa mahinda maya mwana ũrĩa atwara nyina rehabilitation, aria andũ ao matwara mũtumia wa rehabilitation rĩ, mwana ũyũ nĩ ũkoraga rĩngĩ boyfriend ĩrĩa rĩ, nĩ augaga mwana ũrĩa ndakaneke atĩa, nĩ augaga boyfriend ĩrĩa ndakanarekwo athiĩ, nauga ndakanarekwo athiĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkauma rehabilitation ũrĩ ta mũtumia, mũcokanwo na mũtumia na mũndũ mũrũme ũrĩa, mwana ũyũ nĩ ũkoraga nĩ akinyaga handũ nĩ agĩaga na bitterness, no akorwo nĩ areact nginya no agere mwanake ũrĩa ngero. Ngiuga kuga atĩa, boyfriend ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ, tondũ rĩngĩ changiagĩra nĩ ndakinyire handũ ngĩũria ciũria, tondũ boyfriend ĩno ndarĩ nayo rĩ, nĩ okire ahithĩire bangi. O rĩngĩ. Nĩ oka kũnjera rehabilitation, oka na bangi, no kanjĩra ci andũ ana okorwo nĩ moigaga ndakora, ngĩmwĩra rĩu kũngĩkorwo the one big mistake ĩrĩa weka, ndamwĩra mĩrehe, ngĩmwĩra the one big mistake ĩrĩa weka nĩ kũndehere. Koguo ũrenda ndũre ũkombo-inĩ, ndũre njonoraga mwana wakwa. Tondũ wamĩona nĩ Wona ũgũita irio mata. ũngĩndehere. Yeah, nĩ ũgũita mata. By the time ndambĩrĩria kwĩĩtĩkĩra, ndonire koguo mũndũ mũrũme ũyũ ndangĩndeithia. Ũyũ woka kũndehere bangi rĩ, koguo nĩenda ndũre maica-inĩ ma mokombo, na niĩ ndĩrenda Gũcenjia. Ndĩrenda gũcenjia. Automatically hau no ndambĩrĩirie kũmwĩkĩra no. Ngai agĩgũteithia, tuge nĩ Ngai. Ngũtũra ndecaga mwana wakwa nginya rĩ? Na we mũtumia ũranyua, ta wĩ ũrie kĩũria kĩu, mwana waku ũgũtũma atuĩke traumatized nginya rĩ? Arathiĩ agĩthekagĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ. Nĩ ma nĩ wamũthomithia, nĩ wamwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no maũndũ marĩa ũreka rĩ, nĩ maragocithia mwana waku? Na ndũngĩcenjia kwaga gũtuĩka nyina wa mwana Na ũcio. ndũngĩcenjia kwaga gũtuĩka nyina wa mwana ũcio. Ndũngĩcenjia. So rĩu nĩ ndarora ngĩona mwana wakwa nĩ ndamũherithagia mũno, na ngĩcoka ngĩona out of my friends, kana gakwa nĩ gokaga each and every Sunday, tondũ nĩ gwaceragwo, nginya ngakaiguĩra thama, nginya ũkona mam nguo nĩko karehire, in fact maũndũ mangĩ. So rĩu ũgĩkinya rĩu, koguo resentment ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ, na ndakinya moral inventory, hĩndĩ ĩrĩa ndakinya harĩ family therapy, nĩ ndambĩrĩria kwĩitũrũra, ndambĩrĩria kwĩitũrũra, ndambĩrĩria kwĩitũrũra relationship, ngĩona ĩno ya mũndũ ũyũ, Nĩ ndamĩ ngĩmenya na relationship ya mũndũ mũrũme ũyũ ĩ, kana nĩ relationship yakwa na mwana ũyũ, nĩkĩ ngũ save? Nĩ your Tondũ family, wa because this is your family. Ũyũ ndakahikia. Na gũtirĩ kũndũ tũgatwana mwana, nĩ tũgatigana. So nĩ ndarorire ũndũ ũcio ndoku, nĩ ndambĩrĩria kũgĩa part of the healing, part of the healing nĩ tuoka nĩ gũtwaraga mũno, gagũtwara maũndũ ma amendments, kũ make amendments. Kwa ndakinya andũ ngĩmenya nĩ gũkorwo na my now list, my sooner list, my maybe list, my never Then list. My future wherever. So rĩu my now list rĩ, nĩ ndetire mwana wakwa na mami, ngĩmwĩra othe, mwana wakwa ngĩmwĩra sorry nĩ ũndũ wa ndakwendetie, no Ngai nĩ ageragĩra njĩra ĩno. Mami, ngĩmwĩra mami, nĩ ndatũrĩte ngweherithĩtie mĩaka mĩingĩ, no ũũ ũtathomithĩirie rĩ, nĩ ndatiga gũkua, tondũ nawe nĩ ũthomithĩtie kĩ, na nĩ ngũherithĩtie mũno gũka kũngĩra njera, gũka nĩ ndakweherithia, ndekire nĩ kwa andũ. Mami witũ agũire akiunĩka kũgũrũ. I wish she is still alive, tondũ nĩ arega gũkua, na agĩkua twarĩ very good, twarĩ very good in terms. Arohurũka. Tondũ mami nginya ndakinyaga handũ ngamũhumba. So rĩu mahinda marĩa ndambĩrĩirie, nĩ ndekire amendments, so ũcĩũka my now list. Nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩgĩa my sooner list, ngĩthiĩ rehabilitation, nĩ ndarĩ na thirĩ wene wa bangi. Tondũ no akĩendagia. Na nĩ ndarĩ na thirĩ wa wene wa macohi, na nĩ andũ aya matikanoge kĩirĩtu gĩkĩ kana gĩtumia gĩkĩ. Kĩrehonokithia gĩtũtunye mbia. Niĩ nĩ ndathire ngĩikara ngĩetha mbeca na ngĩthiĩ ngĩtwara. Ndarĩ na thirĩ wa bangi ithatũ, ciringi 150. Ndathiĩ gũtwara rĩ, akĩnjĩra agĩthiĩ kũruta, ndamwĩrire aca, ndakũhe mbeca ciaku na Ngai akũrathime na gũcenjerie wĩra ũcio ma. Oi. Kũrĩa ndatigĩte indo ciakwa, tondũ thimũ na ibandĩ mũndũ ndaikaraga nacio, ndathire ngĩrĩha. Ĩyo ĩtagwo my sooner list. Andũ arĩa ndarĩ na mathirĩ mao, ndamaikaririe thĩ ngĩmarĩha. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo my maybe list. Mũndũ ndanahĩtĩria rĩ, anjigua mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ ekũmenya ũndũ ndekaga nĩ ũndũ wakwa. Tau ũcio No ndamunyire. Maũndũ ma mwabundithĩrio gũkũ rehab. Ndabundithĩrio kũrĩa. Rehab. Tau ũrĩa ndamunyire magego rĩ, angĩnjigua nginya media-inĩ ũguo, nĩ ekũmenya ngwĩka atĩa. Nĩ kũngĩ twĩtaga my never list. Tau Mũmathai no thiĩ kũmwetha. Aca, no agũtemire kĩongo gĩkorwo gĩ kando. Mathai, ĩyo nĩ my never list. Ah. Mũndũ ndahĩtĩirie na agĩkua rĩ, that is Tũngĩmuona. never risk. Oh. But Ngai mwenyewe nĩ arona niĩ Ngoro yaku nĩ nĩndaherire. theru na nĩ wa Theru na nĩ wekire atĩa. So ũguo, that's how I started to cope, to cope, to cope, to cope. Rĩu rĩ, nĩ ndaikarire. Ũkĩanjia kũ reform, kũ reform, Ngĩambĩrĩria kũ kũ reform na ngĩambia na kũndũ kũu nginya kũrĩa nĩtwarĩaga wega mũno, and thanks to Sergeant Kimenchu, tondũ nĩma mũndũ ũcio ti arĩa atĩ akuoyaga aũtwara rehabilitation na akarĩkania naguo. Agagũte kũu. Ndirikana ndaunire mũthigari kũgũrũ na ndoka gũteithio nĩ mũthigari. So ona hau nĩhakoragwo na ũndũ ũngĩ, tuoyaga thigari tarĩ andũ Tarĩ nyamũ, tarĩ nyamũ, yeah. But nĩ kwĩnao nĩ makoragwo mena Nĩ marĩ ũndũ ũndũ ũmũndũ. So rĩu mahinda marĩa ndaikarire duration time ya mĩeri 4 na kĩndũ, na nĩ ndoka ndambĩrĩria kwĩmenya, na ndoka nĩ ndambĩrĩria gũcenjia. Twoka twakinya ndauma twarekererio na Ĩ mũndũ ũrĩa ugaga ndangĩtwara mwana wake rehab rĩngĩ nĩkuo gũthũkĩra, tondũ ndanaigua cases ta icio, atĩ watwara mwana waku kũu handũ agĩre nĩ gũthũka, nĩguo? Rehab mwana ndathũkaga, nĩ kwagĩragĩra kũndũ. Mwana athũkaga nĩ njera. Andũ aingĩ matirĩ mamenya there is difference between njera na andũ aingĩ Na matiagia rehab. njera. No ta- Andũ aingĩ nĩ matuaga atĩrĩrĩ, njera nĩ rehabilitation tondũ mũndũ ũyũ ndaranyua. Nĩwanyita? Rehabilitation ikoragwo irĩ ithatũ. We mwenyewe no make choice. Na ũcenjie we. No ũthiĩ ũthomere, na no ũikio njera. Kũrĩ mũndũ ũngiuma e mwega na kũrĩ ũngiuma e mũru. Kũringana na matua marĩa But watua we mũciari, mwene. ndingĩkũ advice ũnyitithie mwana waku. Ũrora mwana waku, tondũ kũnyitithia mwana, ndakwĩra kũrĩa ndathiĩ ngĩkora maũndũ ma homosexuality. Gwĩ kũndũ ndĩrathire gũthomithia, na ndathiĩ gũthomithia rĩ, kamwana kau nĩ kanjĩtire, he kamwana kanjĩtire akĩnjĩra, "Kuja, Madam Faiza," tondũ nĩ heanaga namba, ona nĩ ngũheana namba. Nĩ kanjĩtire akĩnjĩra, "Kuja, Madam Faiza." Ndathiĩ ngĩkoria, "Ni nini mbaya?" Nĩkambĩrĩria kũrĩra. Ngĩkoria, "Nĩkĩ?" Akĩnjĩra, "Mimi nimekuwa nikisodomaizwa." Nĩkĩa form 1 na karasodomaizwo nĩ mũndũ wa form 3 nĩ form 2 mũno mako marĩa ne thukuru. Ngĩkoria nĩguo kanjĩrire, gakĩnjĩra, "Principal nĩ ona ndotekaga kĩ." Ndoyaga ikinya. Ndoyaga ikinya. Ũndũ ũcio nĩ twakinyĩrire, ũndũ ũcio nĩ twakinyĩrire nginya kwĩ kũndũ wamemererekirio na mwana ũcio agĩcenjio. Kwenjera, kwenjera. Kwenjera, kwenjera, kwenjera. Tondũ na cukuru rĩ, mũciari wĩ mũciari rĩ, niĩ ta rĩu ndekire atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndamenyire ndabĩraga rĩ, ndetagia mwana wakwa report form, ngarora subject ciothe nĩkĩ aragwa. Ngathiĩ ngona mwarimũ ũcio, ngĩenda kũmenya nĩ thĩna nĩkĩ, rĩngĩ nĩ assignment atararĩkia ĩ kana nĩkĩ. Twaria na mwarimũ ũcio na mwana twamwĩta twaria rĩ, ngona mwana wakwa nĩ improve. Niĩ ona academic clinic most of the time ndiatindaga ngĩtwo. So to cut the Ona mwana waku ta mere atĩrĩ, atuĩke mũrata waku wĩ mũciari. In fact, reke ngwĩre, kũrĩ ũndũ Akorwo e mũtuaga mũrata atĩrĩrĩ. waku wa hakuhĩ. Okay, a parent Ti kũmũigia kũrĩ arimũ, to kũrĩa parents angĩ maikagia kwĩ mwarimũ. Mwana hana eh, rĩrĩ, nĩ wa mwarimũ. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, We no kũhang'a kĩndũ kĩa mbere ũkĩrĩhaga rĩ, bithi. be a parent, the meaning of the word parent ĩthiĩte na thĩ. Ũndũ wa mbere, be a personal friend to a child. Na mũno athuri aingĩ hau nĩho tũrorĩra, no nĩkĩo ũrona ciana itiramũrora. Ũndũ wa kerĩ, be available kana approachable. Ti mwana oka kwaria nĩ ũrangia, nĩ ũreka atĩ, amba ũmũhe Ĩra gũtũ. nyũkwa ĩra you Tau mũthuri, he rũgano tũkoragwo naruo rwa mũthuri kana gathiaga kũmwĩra, "Daddy, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, amba ũtige. Daddy, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, wemba ũrĩe." Ndagĩka mũico kana kamũririe, arĩkia akoria, "Nĩkĩ ũkũnjĩraga ngũkũ irio ciaku ciuma na nyenje na nĩ ũrĩanĩirie?" So be approachable kana available, thikagĩrĩria mwana. Kona time na Ũndũ mwana wa waku. gatatũ, tuĩka role model. Ti atĩ nĩ ndĩranyua na mwana wakwa, you cannot be a role model. Ndĩramũtũma thigara na kĩ. Ĩ nĩguo. I tuĩka encourager and nurture, nurture mwana Nurture your waku. child, yeah. T, be a teacher. Ta rĩu mũgĩkũyũ mwega, nyũngũ ya gĩtheri kana nyũngũ ĩkoragwo na mahiga matatũ: mwana, mũciari na mwarimũ. Mũngĩkombaini ũguo, nyũngũ ĩyo nĩ mũgũtherũkia nĩ ĩkũhĩa. Nĩguo. No ĩkorwo na mahiga merĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũinama. So mahinda marĩa ndarĩ rehabilitation, ndoka ndaririizwo, nda discharge rĩ, mweri 12, twa discharge mweri 10 December, mweri 12 rĩ, gwitũ sister akwa nĩ endagia mĩraa. Ngwĩrire gwitũ we are Muslim na nĩ availability. So my sister rĩ, nĩ athondekire party, o nĩ mathondeka party, moka na njohi na kĩ. Rĩu nĩ ndambĩrĩria craving, ndonaga gacohi ma ndaigua kamũng'aro, ndaigua ai. Kamĩra ririkana nĩ njenjetie. Ngaigua haya, ndaigua bangi ĩkĩnunga kana thigara. Ũmenye thigara ingĩraga nginya njuĩrĩ. Ndona tũmũka, ndona matanuka kana mũndũ agucia gathigara. Ndahũrĩire councillor ũngĩ thimũ ngĩmwĩra, akĩnjĩra kĩnjĩra tiga ũrimũ wĩna answer. God grant me the serenity to accept the things I cannot change. Aya ndingĩmacenjia, nĩ ndĩracenjirie. Courage to change the things I can. Tondũ nĩ ndarega nĩ mũcinga manjoera kana ndakundio kĩa hinya. And wisdom to know the difference. Mũndũ wothe ũngĩenda kũmenya, just go back to the serenity prayer, nĩ ũgũteithĩka. So rĩu nĩ ndakinyĩra handũ ĩ sergeant ndekũndigania, nĩ gũthiĩ akinyĩre nginya kwa Wairia. Akiuga ndikaheo wĩra ndigacokerere kĩ Kũrĩa. Ona mũnga wa Equity nĩ augĩte nĩ ekũhe wĩra, but sergeant nĩ anjikarire thĩ akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ kothi. Ngĩtwarwo Gaitega. Ndatwarwo Gaitega rĩ, and thanks for principal wa Gaitega etagwo Martha Njeri. By the time I met him, I met her, ũcio nĩwe wamenyire calling ĩrĩa ndĩnayo. Nĩ korwo ndathire ngĩenderwo na hair dressing na beauty therapy na ngĩambĩrĩria gũthomera, na nĩ ndathomeire maũndũ kũu ta dressmaking, nĩ ndoragĩra maũndũ ma computer ũrĩa kũrathiĩ na mbere. So rĩu rĩ, during break time kana lunch time rĩ, tondũ gwakĩrugagwo kũu rĩ, nĩ ndaikaragia arĩa angĩ thĩ ngamera matiganage na drugs, ĩkai ũkai. Madam ũcio nĩ wamenye nĩ ngoragwo na calling ya kwarĩria andũ. Nĩ anjĩtire obici mũthenya ũmwe akĩnjikaria thĩ. Arĩa twarĩ nao rĩ, nĩ maregire, makiuga atĩ nĩ marakuana. Niĩ nĩ ndehinyanĩrĩirie na nĩ ndakorwo ndĩ mũkũrũ kũrĩ arĩa angĩ, koguo ndameraga ndĩramwarĩria ta mũciari, even akorigi na ndiaconokaga. Madam ũcio akĩnja kũu kwa polytechnic no ambĩrĩria gũikara rĩ, no ndĩrenda ũthiĩ secondary school. Nĩ anjarĩria mũno, ngĩmwĩra it's okay. Ah, nĩ ũgũthiĩ? Nĩ ndaingĩra secondary. Marks ciaku ciakĩrĩ njega. Na ndathoma. Mwana wakwa kwanja nĩ wanyoragia assignment yarĩ mbere yakwa. So nĩ ndathoma from 2016 to 2019. No njokerie thirikari ya gavana wa Iria ngatho, tondũ minister ũrĩa arĩ kuo etagwo Mr. Nyagia, arĩ principal thukuru kia gũthũ, koguo nĩ mũhĩgĩrĩrĩku wĩra-inĩ. Nĩ manjethagĩra mwarimũ nginya ũngĩthomithia. Korwo ndahotaga gũthomera, nĩ ndathiaga ngathoma maũndũ ma secondary school. Nĩ ndathomire, nĩ ndahota gũ capture maũndũ ma Ũrathoma part time, the adult learning. Yeah. Then nĩ ndambĩrĩria gũthoma rĩrĩ maũndũ ma guidance and counseling. So nĩ certificate ĩno ĩkiuma nayo ĩno ĩgĩũka nĩ eka atĩa, nĩ yauma, and still course ĩrĩa ndathiaga na mbere nayo ndĩkũ. So rĩu during mũthenya madam ũcio nĩ anjĩtaga rĩrĩa twĩ free, ngathoma, ngarĩria andũ. That's how ndokire ngĩmenya ndĩ no nduĩke motivational speaker. Ndandigeneirie hau. Sergeant nĩ okaga mena mũtumia wake, and thanks to Sergeant Acio nĩ Kimenjo. andũ a bata. Acio nĩ aciari a bata. Ndĩrakwĩra, sergeant nĩ mokaga, ingĩetirio mũciari nĩwe wokaga cukuru. Nĩwe wokaga cukuru, sergeant nĩwe wokaga cukuru. Rĩu nĩ ndakinya handũ principal ũrĩa nĩ anjĩta, akĩnjĩra ndakũhe maũndũ matatũ. Akĩnjĩra wethe kanitha ũrĩthiaga, either nĩ kũu gwa ithĩramu kana nĩ kũ, ndũgaikare indo, thiaga kanitha. Wa kerĩ, thama kũrĩa ũikaraga, nĩ tũkoragwo na indo twĩtaga PPTs, people, places and things. O tondũ ndũngiuma kũrĩ arata arĩa kana routines iria ũrathiaga, no nginya ũgacikorereria. So nĩ anjĩrire ũcenjie kanitha ũthiage. Wa kerĩ, wethe ũcenjie kũu ũraikara, ũthame. Ngakena rĩrĩa ũgathama kũu. Na ũndũ wa gatatũ, anene matigiagwo. Na ũcenjie arata, tondũ ona arata nao. Nĩkuo kũu gũcenjia acio Environment. Environment ndũndeherera nginya arata na the things, maũndũ marĩa ndĩrekaga. Agĩcoka akĩnjĩra ũndũ ũngĩ wa bata mũno: anene matigiagwo, ũraheirwo ndwano, ũthiĩ wĩtegere thamaki. Tiyo tũragwethaganaga na MCMPM. Na tũthimũ, na tũthimũ. Reke agwethe ona bata waku. So that's how I did. Ngĩthama, no ndikwamba gũthama, ndikwamba kũmũthikĩrĩria. Ũkwamba gwĩtua. Kwamba gũikara ngarigwo mbeca ngaruta kũ cia ũkombora. Nĩ ndathi ndaingĩra kanitha wa ACK wĩtagwo Mũkũria Hũngũ. Ndatũra thiĩte But at kanitha. least no mana certificates, gĩthomo kĩrĩa werirĩirie. Ndatũra thiĩte kanitha, ndatũra thiĩte kanitha, ndatũra thiĩte kanitha. Hĩndĩ ĩyo ndambĩte ngathi cathedral, ngĩcemania na mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo brother yake, nĩ ũmwe wokĩte kuonanĩria kũrĩa ndĩ, etagwo nĩwe principal wa Wĩthaga Bible College. Akĩnjĩra thiaga Mũkũria Hũngũ. Ndambĩrĩria gũthiĩ Mũkũria Hũngũ. Mũtumia ũmwe nyina wa mwanake ũcio wĩtagwo Wambia akĩnjĩra nĩ wakaribicwo. Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra reke ngũtware gwĩ canon. Twathiĩ gwĩ canon, akĩũria canon atĩrĩrĩ, akĩnjũria canon, akĩnjũria waku. Ngĩmwĩra ndĩ mũithĩramu. No ambire kũndora, akĩnjĩra ndũgũthiĩ kũhũrwo. Ngĩmwĩra ndĩna mwaka gũkũ. Ngĩhoerwo, ngĩhonoka, and then ngĩtĩkĩra Jesu arĩ mũhonoki wa ngoro So no yakwa. Convert to Nĩ nda convert to be a Christian. Oh, yeah. Nĩ ndaikara na Nĩ akĩnjĩra thiage gwitũ tũthomaga kĩrĩa ithatũ nĩ tũkoragwo na service, English service na Gĩkũyũ. Akĩnjĩra thiĩ Gĩkũyũ nĩgetha menye gwangirikana nĩkĩ. Nĩ ndoka nĩ ndabatithio. Ambia na second manjĩkĩire party na andũ angĩ metagwo Kĩmondo. Reke ngwĩre Ngai no akũraise from nobody to somebody. Yes, exactly. Niĩ ndĩ ndabatithio kanitha nĩ yakenire mũno. And sincerely nĩ ndekĩirwo party tondũ ndathĩnjĩirwo mbũri. Anga ndĩ mũnyaka wa gũthĩnjĩrwo mbũri na ngũkũ mũno. Nĩ manjĩtire kĩrwo party nene nĩ itoĩ nginya nĩ ndarĩrire. Mekũu nĩ maikirie mbica Facebook. Ndambĩrĩria kũhũrwo thimũ. Faiza, kafiri wewe mlangulue. Sasa unajua ni nguruwe unakula, una enjoy enjoy. Oh, ni Muslim the other side of Kũruma. Nginya ngĩrerwo sura ka mlango wa jela. Niĩ ngĩkinya mũciĩ ndakorire njetereirwo ngĩrwo shika hii Biblia ulipewa ni hawa wahubiri wako. Soma sijui Marko 14 inasema Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi. Masinagogi ni nini? Ati msikiti wa Wayahudi sijui nini. Makĩnjĩra mahe mweri. Wa wa wa. Maja mahe mweri rĩ. Rĩu nĩ haro ya family. Rĩu nĩ ndamwe kũrũa ũhoro wa addiction rĩu ndoka harĩ religion. Nĩ Ngai haraihu ma. Reke ngwĩre Sandy. Nĩ ndona ũguo. Rĩu nĩ ndekĩrirwo mũthenya ũmwe mona ndiraigua rĩ nĩ manjĩkĩrĩire thumu. Haya, kaba ũkue kaba ũmeherere. Ngĩrwara ngĩkoma thibitarĩ ndangĩoneka nĩ poison. Mũithĩramu etĩkĩtie wakua gũciarwo angĩ magana maigana. Oh. So rĩu niĩ mahinda marĩa ndatwarirwo ndonire ũguo nĩ gũthama ndathami ama mandũgamĩrĩire kũbatithio rĩ maheire gwa gũikara nginya gĩtanda ngĩrwo ikaraga gũkũ. Niĩ ngĩthiĩ na ngĩambĩrĩria gũikaraga kũu na ngĩeherera kũu na ngĩikara. Ũkĩeherera andũ arĩa Nĩ ndaikara ngoma ningĩ ambĩrĩria kũngeria na kĩũndũ kĩngĩ o Sunday ngagĩa mũgeni na nĩ wa kũu kwao. Haya. Ndagĩka mũico Ngai akĩnguũranĩria ũndũ ngĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa ũkĩenda ndamwĩre maũndũ nĩ matatũ. Tũthiĩ kanitha ũke ũnjĩre ũrĩa ũrenda twacoka kana ũikare kũnjete thĩ njoke kana ũgoka mũthenya ũngĩ. Kana Sunday ũkamenya nĩ gwa kanitha. Kana Sunday ũkamenya nĩ gwa kanitha ngoma akĩona igerio rĩu nĩ ndahotana. Ngĩgĩa rĩngĩ niĩ ndathiĩ kũhoya rĩ ndambĩrĩria kuga Mwathani Jesu Kristo rĩ nĩ ngamiuga. Ah, gĩtorotoro ndũnarĩkia mahoya. Haya ngũndũ ngona maũndũ ngona marundurundu ngona maũndũ rĩu nĩ ũrakora iũndũ iragũkora. Niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ gũthiĩ kũhoerwo atĩ kũndũ. Niĩ ndaria mũtungatĩri Kahiũ ngĩmwĩra niĩ he maũndũ nĩ tũthondekaga nyamũ ĩtagwo worship experience. Akĩnjĩra bata waku to nginya mũhoe mũrĩ aingĩ. Thiĩ wĩitũrũre he Mwathani, mũhe mathĩna maku, aria na Ngai tarĩ we wĩ haha mũrĩrĩre. And that's how I overcame. Ngĩũka ngĩigĩrĩrwo moko na ngĩtuĩka mũcirika mũrũmĩrĩri. Ũkĩmenya kwĩhoera. Ngĩmenya kwĩhoera. Na nĩ ũrathoma kiugo kĩa Na by the way Ngai. nĩ njokagĩria vika witũ na chidikoni witũ ngatho mũno Canon Saneli gĩcigo na arĩa othe maplayire part harĩ niĩ na kũnyũmba na kũndua atĩ nĩ ndũgamaga. Nĩ Sandy nĩguo. ũmũthĩ nĩ njugaga kũu kũrĩ ũndũ ũngĩndigithania na mwathani wakwa makaba njere ũndũ ũcio ũtanakinya. Amen. Funny enough, my son is a Muslim. What? Na ni imamu. Yeah? He's an imam. Na nĩ twaragia mũno omeremeria. Rekei mamwe sabu Ngai ũrĩa nĩ nĩwe mwega. Andũ anyu he hĩndĩ magagwĩta mone rĩu ndũracenjia. Mami nĩ arwara oka akinya gũkua twĩta. Auga atĩrĩrĩ, natwĩra ithuothe atĩrĩrĩ, atũtũmanĩra, nĩ atũmanire sergeant mũno. Sergeant oka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ ndakũhe we. Ndakanone mathĩna, ũyũ nĩ mwana waku nĩ ndakũhe. Na ndatiga mwana wakwa e moko-inĩ mega. Agĩcoka akĩra brother ciakwa ũndũ wothe ũgĩkwo ũyũ akoragwo ho. Agĩcoka akĩmwĩra ũndũ ũngĩ ingĩkua. Ngai ũyũ wateithirie mwana wakwa nĩ ndĩrenda ngathikwo nĩ kanitha ĩyo. Nĩ wagĩa na kwendeka. Nĩ Nĩ ndagĩa na makũ accept kwendeka. back. Mam nĩ etĩkĩra. Niĩ ndanatwarwo nginya kwa nabii, ngatwarwo kwa go, ngĩona mbeca ndaheirwo thũku anga andũ. Aiyaĩ, mũthikĩrĩria, nĩ ma twanagera maũndũ maya niĩ ndanatwarwo. Mwĩroreri. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩho tũrĩ, njũkire twarie tũrung'e ici. Na nguhe ũmĩrĩ, na nguhe, nguhe ũmĩrĩru. Ngũmĩrĩrie. Atĩ thĩna ũcio wĩnaguo ũratoga gwaku ta ndogo, mũthenya ũmwe no ũgagũthira. Amen. Amen. Bata nĩ gwĩtĩkĩra. Amen. So rĩu ũguo nĩguo ndakinyire handũ ngĩtuĩka mũkristiano. Ta ikara hau ĩ tũgũcokereria wakĩhonoka. Na ndona no accept back in your family. Yeah. Okay, glory to God. Amen. Reke mwĩroreri tũrũgamĩre o hau tũgũcokereria. Ndũgathiĩ hanene. Mwĩroreri, nĩ ithuĩ acio nĩ twacokereria. Channel nĩ Ũmĩrĩria Show. Koguo nĩ tũkwenderea na Vaica agĩtwĩra atĩrĩ nĩ acceptwo back kana nĩ etĩkĩrwo acoke thĩinĩ wa family yao. Na no tũrakũria tu na njĩra ya gĩtĩo ũ subscribe, ũendelee gũ subscribe na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Reke tuĩka member, tuĩka member wa Ũmĩrĩria Show. Na rĩu Vaica. Yes. Nĩ wagĩkena tondũ haha hena Ngai nĩ onekana. Ngai nĩ onekana. Tondũ nĩ magwĩtĩkĩra. You are a Christian, you are a born again. Ya thutha wa nduma rĩ nĩ ũtheri mũnene. Reke ngwĩre thabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. No ndigakiuga ũthiĩ ũnyue ũhane Faizai. Wacoka. Thikũ ici nĩ kũru. Ũgũkora nĩ ũhũrirwo rithathi. Ũgũkora rĩngĩ nĩ ũkoranire na maũndũ matarĩ mega. Niĩ na haha no kũgera ndĩragera. Ti atĩ he maruo ndanagera. Hena maruo ndanagera. Na ngĩenda kwaria tondũ mũno mũthĩ ndĩrenda kwarĩria teenage age. Mũciari wĩna teenage, they are uncontrollable. Nĩ ũkinya handũ ũgakora mwana ũcio ndũramũ understand for nowadays. Hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo ona nĩ akinya nĩ agĩa Nĩ agĩa tũnyondo ũguo. Nĩ wona nĩ akinya kĩrĩma. Nake mwanake nĩ ambagia kũmenya nĩ aruruma. Na tũnderu. Gĩthũngũ rĩ, I don't call them, I normally don't call them youth. Because for youth, you make a decision for them. I call them young adults. Tondũ you give them a suggestion, they make their own decision. So I normally call them young adults. Na nĩo mwana akwendagĩra kana agakũmena. Na nĩo anga ĩũkagĩra. Na nĩo mwana maũndũ marĩa anakorwo namo moru maumagĩrĩra. Rĩu ũngĩrora harĩ ciana twana tũnini rĩ, ũkoraga harĩ kana kanini rĩ, he kana kana kanini rĩ, nĩ ũkoraga akorwo nĩ ta kahĩĩ, reke tuge akorwo nĩ ta kana kana from kana kanini nginya mĩaka 3, akorwo nĩ ta kahĩĩ rĩ, kendaga mamu wao, akorwo nĩ ta kairĩtu kendaga ithe. Ũndũ ũcio akinya mĩaka 3 rĩ, agĩthiĩ mĩaka 4, kaũndũ karĩa nĩ gathiraga. Gathira rĩ, gacokaga harĩ mĩaka 12. Na mĩaka 12 gacoka rĩ, gokaga in another angle. Akorwo nĩ kairĩtu karenda gũcera na kamwana, akorwo nĩ kamwana karenda gũcera na kairĩtu. Yes. Rĩu ũndũ ũcio ũgakinya kũmatigithũkania kana kũmamenya rĩ. Let me say that tondũ rĩu ndĩrenda gũtara aciari. Akorwo nĩ ta athuri. Athuri mama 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 tĩkaire your responsibility. Be Tondũ responsible. ũrathiĩ ũkanengere nyina wa ciana mbeca. Wanengere nyina wa ciana mbeca nake ũmenye ahithaga akauga na ndũkorwo gũkua rĩu ciana wamwĩra mwana akwĩra dadi nĩ kũrendekana thabuni kana twendwo mabu ĩtia nyũkwa. Mbeca icio no oneanire. Na mbeca icio ũguo oneanire mwana ũcio ũkũra oĩ nĩ nyina wĩkaga atĩa? Ũrutaga mbia. Nĩ nyina ũrutaga mbia. Akorwo nĩ ta cukuru, mũcemanio ndũkenda gũthiĩ. Niĩ kũndũ ndonire aciari makĩrutĩra gũthiĩ arũme. Nĩ kwa birth certificate one mwana nĩetanio nake. Okay, ta mere ũguo. Ndanakorwo Huduma Center. Kũu nĩkuo ndonire arũme makĩ ona kanitha ũgĩthiĩ Kũu nĩkuo ũkoraga mũno nĩ mapiagĩra. atumia mathiaga aingĩ. Arũme mwĩribaribei. Haha nĩ ũkoha ũrakora mwana ũwamũratha amwĩraga. Ũkoraga mwana akĩgimara. Ciana cia airĩtu, mwana wa kairĩtu nĩwe ũkoraga agĩteithia ithe, no mwana wa kahĩĩ ũkoraga most of the time ararora nyina. Nake kwĩ andũ akinyaga, mũtumia nake ahikania, agĩa na family, mwanake akorwo nĩ ahikania, agĩa na family, mũtumia nake amũroragia kwao. Inyuĩ mũrĩ aciari mũgakorwo atĩ, tondũ mũthuri nĩ wagire gũ take your responsibility ta father. Koguo mwana ũrĩa ona akinya handũ rĩ, nĩ ũkinyaga ta rĩu he handũ, nĩ ndirikanaga tũrĩ anini, our mom nĩ arĩ na tũmaũndũ yani twa kũnjũkwo ũguo. Mami nĩ atwĩra ũhoro wa ikamba nĩ arogia anga kĩ. Rĩu he kũndũ he mũtumia etagwo nyina Mwende kamwana kairĩtu twaceraga nako getagwo Mwende na kĩmwana ndirikanaga getagwo Mũcaũ. Rĩu brother wakwa nĩ aceraga kũu mũno nĩ atigire gũthiĩ. Oria nĩ mamu akĩmwĩra mamangu agĩtwambia nyinyi Wakamba, nyinyi Wakamba ni wachawi. Rĩu mũtumia nĩ okire akĩ approach mami. Akĩria mami atĩrĩrĩ, yani unaweza ambia watoto hivyo. Mami ũndũ nĩ ndaririkana akiuga acomokire bedroom akiuga ndirikana ũratwĩrire Wakamba ni wachawi, Wakikuyu ni waizi. Akĩmwĩra niĩ nĩ gũtarĩria ndata no mami ĩgakinya kũiguithia mũtumia ũcio no na he kaũndũ karĩ Tondũ nakĩo. kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wa mwana atũraga nakĩo. Atũraga E kanini. nakĩo. So we mũciari kĩrĩa wekĩra mwana rĩ, na please mwana akinya teenage, mwana ũcio gere tiga kuga atĩ nĩ ũkũmũtwara borithi. Tondũ na hormones rĩ nĩ icenjirie. Hormones nĩ icenjirie. Arabu ningĩ mwana ũyũ rĩ, akorwo nĩ ta thimũ, thimũ nayo nĩ nyamũ ĩngĩ ĩratũma mũhĩtanie na mwana. Yes. Nĩ ma nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthoma. Na ndĩrakena mũno TikTok ici hingo, tondũ nĩ itũthũkĩirie ciana citũ. Nĩ ciake, nĩ ciake. Ona Ngono nĩ hingo tondũ wa rĩrĩ. Ũrakora marĩa Nĩ araria maũndũ mangĩ nginya we ũtoĩ, nginya mangĩ nĩ ũndũ tũciĩtaga rĩrĩ culture shift kana technology. Tau gwitũ rehabilitation rĩ, cause I'm an addiction counselor, tũkoragwo twĩ rehabilitation center rĩ, tũrutaga wĩra na rehabilitation. Kwĩ hĩndĩ andũ a Red Cross mokire kũheana mask na makĩana maheanaga na sanitizer. Imondo icio ciarora ũguo ikona 80% alcohol. Maya Ngai ĩno ndakwa 8:00 ngĩingĩra kĩrathi, Sandi, ndakorire othe marĩ arĩu. Marebire. Ona nĩ Ngai matorire maitho. Ta rĩu ũrakora ciana igĩcoka thukuru, ũhoro wa sexual immorality wĩ igũrũ mũno, ũhoro wa monkey see, monkey do, ũhoro wa masturbation, kunyonga monkey. To mwana onire maũndũ mwana through onire internet. Maũndũ through internet. Rĩu ũrakora nginya wathiĩ ũgakora tarĩu kũndũ kũngĩ ndathomithia anake, ndĩrameraga tarĩu Sunday nĩ njũĩ supermarket ya Remis gũtigakorwo akorwo nĩ tarĩu tũrakora lab test tube nĩ mathire kũiya. Ciana nĩ tũmenye ciana citũma na ũgaikaragia akorwo nĩ ta mũtumia, ma tiga gũikara rĩu na mwana, tiga kũmũrekereria maid, ma ikara na mwana mwega, mwana nĩ agũthaga nguo. Na ũmenye ona mwana e bedroom nĩ areka. Nĩkĩ areka? Eh, jua jua ni nini anafanya kwa hiyo bedroom. Arũ nacio ciana reke itũrore ma mama mama ana airĩtu na anake anini. Ngũmarĩria ũngĩigua mũndũ ekwana nataka kukua friend yako, menya nĩ friend wa mũthemba ũrĩkũ. Akorwo nĩ homework mũreka mwĩke hamwe, akorwo nĩ kanitha mũrathiĩ hamwe, kana akorwo nĩ group of prayers, no ti mũndũ akorwo nĩ rafiki yako kuja tulale, aca. Ũgakinya handũ ĩkore na mũno ciana citũ ciakinya college, ciakoneka ciakinya college nĩ iratũgia mũno mũno mũno, nginya ũkarigwo mwana ũyũ arĩ mwega, thaa ici nĩ ambĩrĩirie gũthũka. Kũthi kũnyitithia mwana waku atĩ ũkerwo mũtware borithi ahũrwo nyahunyu, ũyũ tio issue, wathondeka enmity Enmity. nene mũno na mwana In ũcio between you na mwana waku. Mwana ũcio Wekĩra ũgacoka gap. ona nĩ gũkũraihĩrĩria na nĩ ekũrakara na nĩ kuona maũndũ maingĩ nĩ areka atĩ nĩ arakorwo mena very bitter. Reke ngwĩre, harĩ na nĩ mwana kinya harĩ addiction nĩ ũkorwo na stages iria kana mũndũ agakinya gũtuĩka addicted, he stages iria akoragwo akĩrora, tũcitaga nĩ mũgwanja. Stages icio ikorwo irĩ mũgwanja. Ya mbere nĩ pre contact, nĩ wona gĩkĩ nĩkĩ nĩ werirĩria kũmenya. Waingĩra ya mbere ĩtagwo pre contact stage. Ya kerĩ nĩ kĩ? Reke njame, experimental stage, nĩ ya cama. Ya gatatũ, social stage, nĩ wagĩa gakurubu. Ta rũgano rwakwa, nĩ wona ndambĩrĩria gũcama kanini kanini, ngĩcoka ngĩgĩa njeci tũrĩ hũthagĩra nayo, ĩgatuĩka social stage. Ya kana, instrumental, you introduce from one drug to another. Ũkũnyua njohi, nĩ wamenya mĩraa, nĩ wamenya kĩ, kwa mwana nĩ ahũthĩria indo kĩ. Icio. Nĩ ahũthĩra indo ciothe. Ya gatano, within all those kinds wa ya kana ĩtagwo instrumental. Ya gatano, within all those kinds of drugs we are using, nĩ ũgĩa another drug of your choice. Ah, yes. Nĩ tũraigua nĩ mĩthemba mĩingĩ, no nĩ Tondũ wa ũthuraga. taste ĩno na ĩno na na ĩno na nĩyoka ĩno nĩ na ĩno. yatuĩka habit, it is habitual stage. Yakinya gwĩkinyaga nĩ tondũ nĩ yakũhukire, nĩ mwagĩire ndũgũ rĩ, nĩ ũkaga kĩndũ gĩtagwo compulsory, compulsive stage, tondũ no kinya nĩ yatuĩka tolerance. Compulsory, no No nginya hingũra- no no- nginya, it's a must. Rĩu no hingũra ngeji maũndũ na tolerance nĩ moka nĩ maingĩra, so nĩ ũkoraga tũmĩta compulsive stage. You nĩ cannot do compulsory. without ndũngĩ. Yauma nĩ kinyaga addiction, nĩguo ũrakora mũndũ nĩ eka atĩa. Oh, exactly. Na addiction rĩ, plus aciari, kũrĩ aciari matarĩ marathoma mwana wao. Addiction diseases ikorwo irĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, Sandy. Nĩ tũkoragwo na njohi, alcoholism, nĩ tũkoragwo na drug abuse, nĩ tũkoragwo na sexual immorality, nĩ tũkoragwo na ũkoraga ũyũ rĩngĩ akorwo nĩ ta mũndũ tani, akorwo nĩ ta maũndũ marĩa ndanagera, ona nĩ Ngai wahonokirie. Nĩ ũkoragwo mũndũ tani maũndũ marĩa anagera, rĩu akona ndikagie kana arũme rĩngĩ, gwetha mũndũ wahũra wakwa. Twambie tũgĩe ndambĩrĩria kũgucĩrĩrio. Rĩu nĩ ũkoraga rĩu ndokaga ningĩ ngwambĩrĩria kũruta twana tũnini, na kwĩna atumia maruta airĩtu ũhoro ũcio. Yeah, agima. Agima, atumia agima biũ ma. Kwĩna arũme maruta ciana aire anake ũhoro ũcio, na nĩ ũndũ rĩngĩ nginya nĩ andũ ona tũtingĩthia ti othe ega. Nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga overspending kana overreacting. Ndũngĩrara na mbeca irarĩ mũrĩ ũthũ, no nginya ũrĩhũthĩra. Nĩ kũngĩ twĩtaga compulsive That gambling. means ndũngĩhota gũ save. Yeah. Nĩ kũngĩ twĩtaga compulsive gambling, sio roto ni ndoto, anga kĩ shabiki kũrĩa angĩ mamenyerie pata potea, ũcio naguo nĩ ũkaga ĩgatuĩka nĩ addiction, nĩ mũrimũ. Nĩ O kũrĩ kĩrĩa wona ũgotha. Nĩ kũngĩ twĩtaga codependency. Codependency nayo nĩ ndwĩtĩkĩtie ndwĩtĩkĩtie, koguo no nginya ũrĩ depend kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩguo ona ĩno ĩngĩ ya social media, kwĩ mũndũ no nginya arĩ comment kaũndũ social media. Mwana ũcio nginya kĩrathi ndarĩ ũndũ aiguaga, nginya angĩkorwo mathiĩte mahithĩte thimũ. Moreover, addiction nĩ kũrĩ andũ angĩ mokaga rĩngĩ ũgakorwo ti addiction wĩ nayo. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga na depression, warora mwana ũkauga nĩ ahũthagĩra bangi. Nĩ kũ mũndũ ũgĩaga na bipolar, mwana ũkorwo na bipolar akorwo arĩ violent. Muno 2 na 3 nyitaga arume, 1 ukorwo ĩrĩ ya atumia. Nduga no na mutumia na kinya andu akoraga mwana wake nĩ arwarie. There are very many, yeah. Mũndũ ũcio akĩona nĩ bangi arahũthĩra, ndarĩ kĩndũ ahũthagĩra. So before ũtwarĩte nĩ kũrĩ angĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga psycho affective disorder. Nĩ kaũndũ amenyera nginya ũkambĩrĩria kũjaji mwana ũrĩa ũtaramenya, kana ũkajaji mũthuri, kana ũkajaji mũtumia, ũyũ nĩ arathiĩ na nja, ũyũ nĩ areka atĩa, ũyũ nĩ areka atĩa. Nĩ kũrĩ angĩ ũkoraga mũndũ nĩ agĩa na anger management. Icio nĩ maũndũ tũhotaga. Mwana ũyũ nĩ ambĩrĩria kũgĩa anger, nĩ ararakara, no rĩngĩ nĩ kaũndũ wamwĩkire karamũtiriga kĩ karamũtiriga maũndũ mau akorwo namo, na mũno yũkagĩra resentment, maũru maraigire maingĩ me ngoro-inĩ. Wakorwo rĩngĩ kwanza ta mwana ũcio ũrokorwo wahikire, wamwarĩria karipũka, ũgakorwo ũrokorwo wahikire nake, na wamwarĩria mũthuri ũrĩa wakũhikirie nake nĩ arachangiĩra, amenaga akamenya nginya akamena nginya ciana ici ciao ndendaga gũciona. Mwana ũyũ nakinya handũ akora nginya nĩ orĩire bangi-inĩ, nĩ orĩire drugs-inĩ, na nĩ agĩthire kũrĩa kũngĩ. Na mũciari ũkoya mwana ũrĩa ũgathiĩ ũkamũhingĩrithia borithi, nĩ higa waikia borithi kana nĩ we yakĩria. Kana ũgatinda ũkĩra mũndũ mwacemania, your friends, mwana wakwa areka, mwana wakwa areka, Ti andũ mwana othe- nĩ kũrĩ kũndũ na kũhũthĩra family ũru. Cianyu ciothe gũtirĩ ũtoĩ. Ũndũ waku kira etha counselor. Maũndũ maitũ makorwo marĩ confidential, na ti maũndũ ũngĩigua mũndũ agĩthiĩ onakorwo nĩ gũthomithia naguo ndũngiuga specifically nĩ ng'ania, but nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũkũ need assistance. Tiga gũthiĩ ũkĩraga andũ a itũra, tiga gũthiĩ kwĩraga, gũthiĩ kũhoyaga andũ. Kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona akũhe wrong advice. Akũhe wrong advice kana yeah. Mũthuri waku ndamuonire na kĩ na kĩ na kĩ, no tondũ nĩona nĩ ũragũrwo gakuo kega, arenda ũingatwo. Yacoke kuo. Acoke kuo. Ũndũ ũngĩ, atumia, ũkaigua mũthuri waku nĩona karinda, tiga gũtiga marriage ĩyo. Fight for your marriage. Kirĩrĩria, fight for your marriage. Ngũbora ndagĩka tondũ nĩ gũthira irathira rĩ, nĩ tũrĩ etha hĩndĩ nĩ tũrĩũka. Nĩ Angĩkorwo kĩhiko gĩkĩ gĩtirĩ na haro, ũmĩrĩria. Ũmĩrĩria koguo no igua tondũ no korwo hihi geria kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũthuri ũyũ akorwo nĩ arathiĩ na nja. Hihi geria kwĩyũria, fight for you. Aingĩ mũndũ nĩ kuaugaga nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ gwitũ, ũrathiĩ kwanyu rĩrĩa onire mũndũ ũngĩ gatarĩ chance wamahe. Ĩ nĩguo. Ũgacokera kũ? Na atumia arĩa mũrathiĩ gũthũkia mĩciĩ yene, ũmenye mũndũ ũyũ arakũhũthĩra, no ti no arĩthiĩ kũrĩ ciana cia Ĩ nĩguo. No athiĩ gwĩ ciana ciake na mũtumia wake. Koguo niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno. Kwanza airĩtu anini ta marĩria acio. Airĩtu anini. Mathũkagia ihiko ciene. Ũrakora ma mũndũ nginya nĩ ũrakora nginya arahũra mbica nginya agatũma. Sincerely, onawe mũthuri ma nĩ ciana nĩ wambĩrĩria gwĩkĩra nginya ciana icio mentality ĩngĩ ĩtarĩ njega. Mwana ũyũ ndũĩ agatuĩka ũ, Nĩguo. Na ndũĩ kana kũhũthĩrwo nĩwe agacoka. Tũrarĩ na ũngĩ ũraikĩirio indo paper bag-inĩ, arĩo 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 ciathira, araikĩirio indo ciake paper bag-inĩ, akĩingatwo. Aingatwo rĩ, nacio ciana cia mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ cia move, they have already moved on, na nĩ ũrĩa nyina ahũthagĩrwo. Rĩu agacoka kwaria no mwana nĩ arĩ ngatha, nĩ aiguagĩra nyina tha. No rĩu tarora maica marĩa ciana icio ciaikarire. Atũma nginya ciana ona nĩ Ngai ciana icio nĩ ingĩathire kũhũthĩra drugs, nĩ cingĩathire gwĩka atĩa. Koguo tũkĩrora mĩciĩ, tũrore niĩ harĩa ndorĩte nĩ ndageririe gũthondeka na cukuru. Please, tigagai kũrekereria mwarimũ wĩra, tondũ tarĩu ũrakora andũ aingĩ, especially generation ĩno nini, mũndũ arandĩka maid, ũkamũtigĩra mwana, ũrahinga bedroom atĩ gũtikaiywo, anga kĩ nguo ciaku itigekĩrwo, anga ndũ itigekĩrwo, ũgatiga mwana. Mwana ũyũ ũramenya nĩwe kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Nguo icio no ithire, indo icio nacio no ithũke, no mwana egũtũra rĩ kĩ wakora amba kũrora indo iria, no ndũramba kũrora mwana waku ũrĩa hiana. Ũrakora twana tũngĩ nĩ tũragucagucio nĩ maid. Ningĩ arĩa mwandĩkĩte maid, Ĩ, nĩ ma, akorwo nĩ Sunday, nengera maid wĩra wa rũtha, tia kũmũhingĩrĩria kũu, tondũ ekũingĩria ũrugarĩ, aingĩria ũrugarĩ, aingĩria ũrugarĩ ũrĩa agacoka ningĩ gũkũhũthĩrĩra ciana nĩ Ĩ, o it kũu, is better o ũkamũhe kũu chance ũguo. Agathiĩ akamba, tondũ irio iria ararĩa rĩ, ũrakora rĩngĩ konda nĩ arĩa na irio ici nĩ ciamuongerera, ũrakora rĩngĩ nĩ ambĩrĩria gũthũkia ciana ciene. Tau kũrĩ ũngĩ wanyitĩtwo na sergeant agĩtwo, etwo rĩ, eririe family inyuĩ nĩ inyuĩ tondũ moriwe atĩ mwĩrĩte kwe mũtumia wa Nĩ athiaga obuca. Atĩ ena mĩaka 2 Mũrenda atũrĩte ĩkagĩa hau. atĩa? You can imagine, na nĩ ciana rĩu nĩ ambĩrĩria kũhũthĩra ciana cia mũheage rũtha, reke athiĩ. Nĩ athiĩ kũrĩ oĩ. Angĩ nao ũrakora rĩu nĩ atiga mwana, atiga mwana ũcio akinyia mĩaka 3 rĩ, kamũtwara Ona daycare. Ndũkĩmũragia kana nĩ arĩ boyfriend. Mwana ũcio akinyia mĩaka Ĩ, 3 tondũ nĩ rĩ, mũndũ. Agathiĩ daycare. Athiĩ amũtwara daycare rĩ, mwana ũrĩa akinya rĩngĩ class 4 rĩ, agatwarwo boarding. Mahinga cukuru matwaragwo gwa cũwe, magĩcoka thukuru wiki ya mũico rĩ, tũtikahurũka nĩ social media Mombasa manenos. Mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ akamenya atĩrĩ, mũbuto ũhũragwo atĩa, kĩratũ gĩthambagio atĩa, ngima ĩrugagwo atĩa. Nĩkĩo ũrakora nginya ingĩona ahikio rĩ, aroka akahikĩrĩrio maid. Twambĩrĩrie kũruta ciana citũ irĩ Gũtuĩka nini. Responsible. Gũtuĩka responsible. Akorwo nĩ mũtumia, ruta wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Akorwo nĩ mwanake, rĩu ti rĩrĩa atĩ mwana atuĩkaga ũiguaga mwanake na nĩ mwana wa mũirĩtu, manyina aramwĩra, "Ngojea babako akuje." Ũka ũgũthiĩ kwĩra mũthuri waku arĩrie mwana mweri atĩa? Imagine. Tau kũrĩ mokĩte obici kũrehana marehana obici rĩ, na mokire makĩnegenanagia mena kana ka mĩaka 14, karĩ na mĩaka 15 na nĩ kairĩtu. Mokire makĩranaga, "Hey, anga ndũĩ," magĩũka maingĩrĩte obici, ona matikũgeithania. Ngĩmoria, niĩ ndamakia mũno tondũ maingĩra ku. Eh, rĩu nĩ Nĩwamũhĩtia, eh, ngĩmũria nĩkĩ? Ithe anjĩrire ũyũ atũkirie nyina, nake nyina akĩnjĩra nĩ anemire. Ngĩmũria rĩu rĩ, mwambĩrĩria gũcũganĩra mwana ĩ, mwana ũyũ mũgũtũma thiĩ. Nako kana rĩ, kanja niĩ nĩ ngũthiĩ kwĩyũra. Ngĩmoria rĩu rĩ, tondũ nĩ agĩtũkirie nyina rĩ, nawe tondũ nĩ akũremire rĩ, mwana ũyũ akua Nĩ rĩ, waũ kana nĩ waũ? yeah. Nĩ wa nani? Agĩkambĩrĩria ũguo rĩ, ndoririe nyina atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya mwana waku nĩ ambĩrĩria kahinda kamwe niĩ ndirĩ ndamũria. Ngĩũria ithe atĩrĩrĩ, ũrĩ wathiĩ cukuru nginya mũcemanio aca? Twambe tũikare ithe. No ambire ũmeke therapy. Ndambire kũmeka therapy. Nĩo mena thĩna. Nĩo mena thĩna. Ũngĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna thĩna ni ti ciana cikoragwo ciĩna thĩna. So rĩu maũndũ maya tũrarora addiction ĩgakinya hau kana maũndũ mau mothe magakinya hau rĩ, na ti atĩ mũndũ nderagwo. Ta rĩu ithuĩ rĩrĩa twanyuaga twaugaga atĩrĩrĩ, the first miracle of Jesus Christ yarĩ gũcenjia njohi akamĩtua maĩ. Mbona ndatu Maĩ magĩtuĩka wine. Aya, ũngĩcoka ũthiĩ harĩ First Timothy chapter 5 verse 23 yugaga gacohi kanini ti koru. Ũkanyitithania cierĩ rĩ. Rĩu mũndũ anyitithania cierĩ rĩ, ũgĩthiĩ gwakwo ini rĩgĩkagwa rĩ, rĩkagwa rĩ rĩaku. Ĩma. Njohi ĩno maguka maitũ manyua na matiakomaga mũtaro. Thaa ici nĩ thondeke. Kandi ndanathondeka njohi na reke ngwĩre indo iria twekĩraga. Njohi ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo njohi nyamũ ĩtagwo formaldehyde ĩrĩa ĩkaucaga maiti. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Nĩ njiguaga ũguo. Nishaitengeneza. Nĩ ĩkĩragwo human urine mathugumo nĩkĩo ĩtagwo njohi. Nĩ twaragwo nginya kũndũ twathondekaga matinga by the way mũndũ ũrarora Murang'a rehab documentary nĩ ũkuona kũndũ ndĩronio ngĩruga matinga. Ũkaruta nguo cia thĩinĩ niĩ ti kwĩrwo nĩ kũruga ndanoruga. Nĩgetha wathiũrũrũkia ũguo andũ acio megũtũra mokaga ha? Rĩu warora njohi nduka-inĩ rĩ, ũrona nĩ njohi fulani but iyo nĩ counterfeit. Ĩyo nĩ counterfeit. Na nĩ wateng'era ũkauga nimekunywa chrome jo. Nĩkĩo ũrarora Nĩ thikũ ici kĩmũrimũ gĩa gĩthemba. thikũ ici ũngĩthiĩ harĩ ithuĩ Agĩkũyũ rĩ, ũrĩa nyonete rĩ, ũrakora tũburi twĩrĩ. Ka mũthuri akue pressure na maũndũ kau kangĩ nĩ ka mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini watuĩria agũthirwo nĩ ngari nĩ kũgwa agũire nĩ ihu arutaga. Ũrakora maũndũ mau nĩ ũrakora na reke ngwĩre within 15 years to come tũtangĩciria tũtigakorwo na mũgĩkũyũ typical. Nĩ nĩguo, it is true. Tondũ nĩwona macani-inĩ rĩrĩa mandĩkagwo macani-inĩ kana mĩciĩ-inĩ thikũ ici mĩgũnda-inĩ macamba boy marandĩkwo wa marandĩkwo andũ Baruya Ũganda. Rĩu Gũtirĩ na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩa Gũtirĩ na Gĩkũyũ rĩu Agĩkũyũ matiandĩkagwo mĩgũnda. Gũtirĩ. Ona he wĩra angĩruta. Gũtirĩ wĩra angĩruta. Rĩu rĩ mũndũ arathiĩ akĩhanaga ta aratindĩkwo nĩ rũhuho rĩ kana Nĩ egũkua basket ĩyo ĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa kĩu? Gĩtagwo atĩa kĩondo kĩu? Ndehota gũkua kĩondo kĩu gĩa gũthiĩ gũtuĩra ca. So rĩu ũkoraga atĩ ũrakora atĩrĩrĩ andũ aya mandĩkirwo rĩ no mateithia nginya airĩtu a kũgĩa ciana tondũ ũyũ ndarĩ ũndũ arahota. Nĩguo. Athiĩ rĩ athire DSI enderio athiĩ kũnyua ikombe. Auma mũng'etho aharũka na gũkĩanda. Auma kambĩ athiĩ mbĩthi. Acoka athiĩ mũng'etho. Akĩinũka mũciĩ arathiĩ kũria irio akĩgũaga. Nake mũtumia rĩ tondũ ũrugarĩ no ũrakĩgĩa rĩ no ũrathiĩ rĩ egũthiĩ ageke mchanganyiko. Tũngĩaga kwĩrora Agĩkũyũ aitũ na tũngĩaga kũrora ciana citũ wega within 15 years to come tũtigakorwo na mũgĩkũyũ typical. Tũgakorwo tũtukanĩte kabira imwe nyingĩ mũno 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 mũno. Tondũ andũ aya nĩ ũrakora kwĩna intermarriage ũrakora. Na ona andũ aya rĩ nĩ tuge aya nĩ magĩũka kabira tũiga nĩ oru but nĩwona nĩ magĩa na okay ũrĩa mũkabira ũkire macani-inĩ ekuonana no mũgĩkũyũ koguo nĩ mahikania ũguo tũgũthiĩ tũtukanĩte ũguo. Ona to ũguo nĩ kũmũteithia kũmũteithia nĩ kũmũciarithia mwana ũrĩa waciarwo kũu nake rĩ hena mbegũ ĩgũka. Ciara mũndũ handsome tondũ mũndũ icio ti njong'i. Ũcio nake ũkore nĩ kĩ? Ciĩ hinya mũno. Rĩu kwenda gwitũ Murang'a kũrarĩ na research ĩrekirwo kũronekana mũtumia ũmwe rĩ aretha arũme atatũ nĩgetha aiganie. Atĩ atĩa? Agĩtuĩke satisfied. Karĩ mwaki. Na wathiĩ kwa Baruya rĩ mũndũ mũrũme ũmwe aretha atumia aigana? You can see the difference. Arũme aitũ tarora, athuri aitũ tũrorete kũ? Twanina na njohi nĩkĩ? Airĩtu aitũ, atumia aitũ, ciana citũ tũkũigana kũmaigana depression nginya rĩ? Tũgũ traumatize ciana citũ nginya rĩ? Tũcoke iroi mũkaro. We are not doing this for ourselves. Tũtige ũguo nĩ ũndũ witũ, reke twĩke nĩ ũndũ wa ciana ici citũ Ngai atũhete And for the generation to come. And for the generation to come. Arĩa marĩaga mĩraa, mĩraa harĩ arũme nĩ ya kĩndũ gĩtagwo spermatorrhea. Nĩ kĩonagwo no mahuti, nyonagwo mahuti. Mũndũ aiguaga na mũndũ ũrarĩa mĩraa ũrarora video ĩno nĩ ekũnjĩra, ũiguaga nĩ ũrathiĩ gũthuguma ũkarekia mbegũ hau, ũkora aingĩ ao nĩ magire nginya bata. Akorwo nĩ ta airĩtu, ũgĩaga kĩndũ gĩtagwo low libido. Niĩ ti atĩ Sandy ndirĩ ndahika na mwana ndirĩ ndagĩa mwana ũngĩ tiga kau ndendetie. Ndethire mwana ngĩaga. Haya. Woi. Rĩu ona hĩndĩ ndambĩrĩria gũthiĩ kwa Oi. gynecologist nĩgetha nyone ũrĩa ngwĩka atĩa, ũrĩa ngũteithĩka. Because ti atĩ ndirĩ ndagĩa na mũthuri. Nĩngĩte mũthee wa mbere andigagĩra mbeca akangora kĩrabu. Kai. Wa kerĩ twaikara nake mĩaka 3 anjĩre rĩu handũ ha gũikara nawe niĩ makaba ngũrĩte ng'ombe. Wona ndakama iria ngarĩendia ya mĩanga rĩ thumu. So rĩu rĩ Tondũ no wĩra araruta wa tũhũ. No wĩra aruta wĩra wa tũhũ. So our generation na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ nĩgetha tũ share Yes. na ngũmĩrĩrie we ũkuĩte ngoro na ngwĩciria kũringana na ũrĩa ndakwarĩria rĩ harĩa ũtete ikinya nĩ ndona Yes. nĩ warĩona. And please geria kwarĩria ciana mũrikano ũrĩa ndamwĩra na no nginya mũtuĩke very smart wete nathi Yes. ũtuĩke specific, measurable, achievable, realistic na menye you are time bound. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ndiga ndaheana namba Yes. Ĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ njarĩria nyone. Heana. Njĩtagwo Faiza Wanjirũ, namba yakwa nĩ 0712 another 12 89 89, 0712 another 12 89 89. Na ũngĩũka kaunti ya Murang'a, mũndũ ũkaga kaunti ya Murang'a rĩ, ũngĩkinya Murang'a taũni ũhũre namba ĩyo rĩ, kana ona ũngĩkinya handũ hetagwo Mũkũyũ rĩ, nĩ ũkũhũrĩra na nĩ tũkũnyitana. Kana mũthenya wa Sunday ũngĩenda kũnyona wĩ Murang'a taũni rĩ, no ũke kanitha ya ACK St Peters Mũkũria Hũngũ, nĩ ũkũngora. Woka woria Faiza rĩ, tau nĩ ũkũngora. Na nĩ ngocaga Mwathani nĩ kũhonokia Amen. Na nĩ ngenaga nĩ wĩra ũyũ ndĩraruta, tondũ tene ũrĩa ndatũraga njũrũraga rĩ, rĩu thaa ici Ngai nĩ ahũthĩrire Yes. ta ndĩ ta coro wa gũthiĩ kwarĩria andũ na nĩgetha maũndũ no kũhi kwĩ mũciari ũtekũmenyaga atĩrĩrĩ atĩ egwĩciria kũnyitithia mwana nĩyo njĩra njega. Ĩ, nĩguo. Ũmũthĩ nĩ amenya. Please, please, please don't try. Hũrĩra thimũ na nĩngagũteithia. Thank you. Angĩkorwo he mwana ũkũremete, ĩyo namba hũrĩre Vaisa na nĩ mũgũteithania. Na nĩ wega mũno mũno, Vaisa, Thank you. nĩ ũndũ wa mataro maku, nĩ ndamakenera mũno na ngwĩciria tũkona show ĩngĩ Yes, twarĩrie I'll be maũndũ maigana available. ũna. May the Lord God bless you. Amen, amen. Na rĩu mwĩroreri, tũgũkũhoya o rĩngĩ wendelee gũ subscribe na ũtũhe likes. Ngwĩciria rũgano rũu nĩ rwega mũno. Okay, mataro macio nĩ mega mũno na ũgatiga comment hau nĩgetha ũgakiumĩrĩria mũndũ ũrĩa twarehe nĩguo na mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũka. Nĩ twamba gũthiĩ. God bless you. We are out. Amen.